wona athuri marakua muno mbere ya atumia akameria ni maundu maria marekwo ungi mama akarutwo kwa mutumia wake ni aya metagwo Slay Queen no haria handuraga na haturaga mundu wothe na haturaga Ngai ni muhiki uyu acoke mundu uyu ithabutwo kana arware coka kwa mukaguo utari kindu riu ni urona muthuri na ka paper bag okite na tukuo Bathsheba ndari mukigua kiwoni muriu muthamaki haria Proverbs 31:1-9 muru wakwa tigana na andu anja marundaga nginya thamaki riu tiga tutu turauga twaguthukuma gutongera guku no mutongu kwi muthamaki no nginya we ni akurundwo ni mundu anja wa kungi because of sexual sin ni twiragwo kaingi na kaingi life is spiritual na maundu maria wikaga niwe witagiria kirathimo kana kirumi kwaya gukorwo nikio turona young men magithina or young men magikua old men mundu urari na indo woikaine iturari indo agathina agathira angi makarwara stroke aturaga agaruragwo o ahiki acio muratua ni wega kuri atumia anyu no mari weo bia mamunini Delila aria twina guku akunina Samson ni aingi na amwe mari irima ma Samson aingi ni ani ma Samson ni athiu tondu thu ikuninaga na kiria wendete